Muriega endwa thiini wa ritwa ria Jesu njuge ndina thayo ngoro yakwa ni njega na Jesu niekite ngoro yakwa wega njitagwo Wakanja Ann Official na nikwendaga tunyitanire nawe tondu wi murata wakwa wa ngoro ndikwirigithiriria ati tutwarane nawe thiini wa wini wa rwimbo rwakwa na riu ngakuhoya ungithi message-ini thimu-ini yaku wathi message-ini wandike ritwa Skiza andika ritwa Skiza umirumiririe na kodi ya rwimbo rwakwa ruria ruri namba 6370114 njokere ringi uthi message-ini wandike ritwa Skiza uthie kodi-ini namba-ini yakwa 6370114 umitume kuri 811. Bwana asifiwe sana. Ndacokera ringi we murata wakwa unyenda na tutwaranite nawe wega muno tunyitanite guoko haha kwa haha uthie message-ini wandike ritwa Skiza umirumiririe kodi ya rwimbo rwakwa iria niyo namba 6370114 umitume kuri 811. Bwana asifiwe. Weka uguo ugukorwo unjikitie haraihu na Ngai waria maturaga muoyo rihaga no arikuriha ni tondu wa wega ucio wako. Alafu tondu nyimbo ici ni nyimbo ithathatu urithiaga oro uguo wauma hari 104 ugacoka uringi message-ini ukandika ritwa Skiza ukamituma ukandika kodi ya rwimbo 6370115 ukamituma kuri 811. Ruu ni rwimbo rwa keri. Rwa gatatu ugathie ho ringi message-ini ukandika ritwa Skiza ukamituma kodi ukamituhe kodi yayo ambaye niyo 6370106 ukamituma kuri namba 811 ukathie uria ringi uguo nginya urikinyia 811 urikinyia nginya namba 109 tondu nyimbo ni ithathatu na Ngai ni agukurathima ugika uguo tondu guoko kuria gwikaga wega Ngai ni akurathimaga na mundu we gwika wega na ndekaga ni kwigiagia. Bwana asifiwe sana. Ni nducio tunyitanirire mundu na uria ungi kiugo kiroiga atiriri eri ni yega gukira umwe tondu umwe angigwa oyagwo ni ucio ungi. Uguo riria uranjika wega ni riria nguite ukanjoya nigetha nawe rucio wagwa na ni ngakuoya na nigetha tugatura turia kiugo kia Ngai kiendaga. Ngai amurathime na mwike wega tugithii na mbere na kunyitanirira no kinjikira uguo ndakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu. Uthie message-ini wandike ritwa Skiza umitume ucoke umihe kodi yayo 6370114 ucikinyie 109 na igukorwo ni nyimbo uhete na unjikirie mbere ucitume kuri 811. Ngai akurathime na gwike wega nugie na mahinda mega.